Tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ya Pioneer mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma ĩrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Nĩ ĩrongoreirio gũkinyanĩria mũigana wa nyũmba 2,148 cia ikĩro itiganĩte wona yarĩkĩrĩra. No gatagatĩ-inĩ ka mĩako ĩno mĩraihu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere aikari a matũũra matiganĩte marĩa marigicĩirie tabarĩra ici nĩo mathiĩte na mbere gũkenerera ũguni ũrĩa ũraumana na tabarĩra ici, ta kuona tabarĩra ĩno ĩrĩ wiki ĩkoragwo na makĩria ma aruti wĩra 7,000 o mũthenya. At any given time, we have ranging from 700 to 1,000 as per the need. So on the high we have clocked 1,000. Ni wakati nikikuja hapa mtoto alikuwa form 1. Alikuwa naenda shule akirudishwa. Sasa nimemaliza school fees. Sasa sidai chochote. Sasa mimi ni kukula tu. Sasa mimi niko raha. Sasa nashukuru, naambia president tuta. Pesa ambazo natengeneza hapa, kipato cha kila siku natengeneza shilingi 1,200 kwa siku. Wakati niko hapa kila siku na tunalipwa kwa wiki. Taũni-inĩ oro ĩno ya Eldoret, tabarĩra ya Kidiwa ĩrĩkirie kũrĩka nĩ ĩgĩkoretwo na umithio mũnene kũrĩ aikari a matũũra marĩa mamĩrigicĩirie ma Kamũkũnji na Kidiwa. Miriam Wambui agĩtũtarĩria ũrĩa tabarĩra ĩno ĩhotete gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a matũũra maya ma Kamũkũnji na Kidiwa. Neighboring hood nĩ itũra rĩtagwo Kamũkũnji, mwena wa kĩanda nĩ itũra rĩtagwo Kidiwa, na nĩ itũra rĩoĩkaine rĩna poverty ya rate ya igũrũ mũno na rate of crime yarĩ igũrũ. No gũkinyĩrĩra haha ingiuga kuma project ĩno ĩhingũrwo gũkũ Kidiwa, rate ya crime nĩ ĩcokete thĩ. Ĩrĩ nĩ yarĩ na ũici mũno, nĩ namenyekete Kidiwa yarĩ na andũ mĩkora mĩingĩ mũno. No andũ acio thaa ici aingĩ ao tũrarutaga nao wĩra gũkũ nĩ macenjetie biũ, nĩ makorwo marĩ andũ ega. Rĩu magacenjia mĩtũrĩre, rĩu mena mawĩra, mena mĩciĩ yao, angĩ makahikania, arĩa matahikanĩtie makorwo na mĩciĩ yao. Tabarĩra-inĩ ĩno ya Lumumba kaunti-inĩ ya Kisumu ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria nyũmba 2,300 hĩndĩ ya kũrugũrio mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Ningĩ ĩcenjetie mĩtũrĩre ya aikari a matũũra marĩa mamĩrigicĩirie, kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa mekuruhanagia na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri rĩu makoretwo mohetwo nĩ wĩra ũyũ kuma wambĩrĩria mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũyũ. Kama vijana walikuwa wamejiingiza hali ya uhalifu na imewasaidia. Sasa unapata kijana anakuja hapa anafanya kazi, kifika mwisho wa wiki akona yake. Sasa unapata tena akitoka hapa amechoka, hawezi jiunga na zile grupu mbaya. Kwa saizi kulingana na hali ya kazi ambayo iko hapa, kila weekend siku ya Jumamosi wanapata mshahara, wakipata mshahara na pia kiwango ya kazi ambayo wanafanya hapa, mtu akitoka hapa kama alivyosema mwenzangu pale, akitoka kili mtu amechoka kabisa. Na kũrĩ hawa Ahmed ũrĩa nĩ ũmwe wa endia irio tabarĩra-inĩ ĩno, kahũa gake gakoretwo karĩ keru kuma tabarĩra ĩno yambĩrĩria, kuona akoretwo akĩendia irio mwaka-inĩ ũyũ kwa maita matatũ o mũthenya kũrĩ makĩria ma aruti wĩra 1,000 arĩa mandĩkĩtwo tabarĩra-inĩ ĩno. Na harĩ o kiumia aratwĩra nĩ athondekaga makĩria ma ciringi 20,000 kumana na wendia wa irio. Ugi ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ Veronica ũrĩa nake nĩ mwendia wa irio tabarĩra-inĩ ĩno. Kuanzia Monday to Saturday naweza pata 38 au 40. Sasa nikishapata hivyo sasa ninatoa. Sasa inabaki faida yangu naweza pata kama ni 2018 hapo. Kuna wiki unasapata iko chini, kuna wiki unapata iko juu. Kwa hivyo asitoshani. Unaweza kusanya hii wiki pesa iko juu, next week unapata iko chini. Kulingana na sapata materials ya itaingia, watu hawajaingia kazi. Gatagatĩ-inĩ ka makiri ma mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kumana na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria ikoretwo igĩtabanio guothe bũrũri-inĩ, aikari a matũũra marĩa marigicĩirie kũrĩa tabarĩra ici ikoretwo igĩtabanio nĩ amwe arĩa maragunĩka na njĩra nene, kuona makoretwo makĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yumirie kumana na tabarĩra ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kisumu, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.